niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndika ni uri wataũkwo. Mwĩtĩo niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirani magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ, nĩtũndamaharagadia, nĩndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa kerĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watiaima
Mbogo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndahoya ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya ũgomithanĩtie haha ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiguaga tha nĩ tondũ wa andũ arĩa atũmire mũriũ oke gũkwama kũrĩa ũkombo-inĩ waririkana kũgurara kwa mũrũguo nĩ ũringagwo nĩ tha waririkana igongona rĩrĩa mũrũguo arerutire nĩ ũringagwo nĩ tha waririkana kũnyararwo kũrĩa aranyararirwo na aranyũrũrio nĩ ũringagwo nĩ tha waririkana ũrĩa arathĩnĩkire mũtharaba igũrũ na arakwĩra wĩra nĩ warĩka Jehova nĩ ũririkanaga na ũgatwehereria mawĩhia na mawaganu maitũ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku Jesu kĩgongona gĩtheru Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru mũtũraga mũnyitanĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe thĩ ĩno nĩ yagagire mũno thĩ ĩno nĩ ĩinainĩte mũno waganu nĩ wongererekete mũno ũhoi wa mĩhianano nĩ wongererekete mũno ihiko cia arũme kwa arũme no gũthegea irathegea cia atumia gwa atumia no gũthegea irathegea anake muthenya no tuku no kugarũrũka maragarũrũka magatiga gũtuĩka njamba cia wĩra waku magatuĩka njamba cia mehia na mawaganu airĩtu rĩu matirakenia Ngai marakenia andũ irabu-inĩ
marakenia andu fashion show ini uguo waganu no kuongerereka urongerereka athuri matitwikite ituge uguo gutire maundu maratira matwikite ituge mawaganu-ini na kuharagania na kunina micie ya atumia ndigwa ngai wi ngai atumia matirahota gutumiria maundu maria mari kuo ngai kigongona kiama ndoigwetha tutihota tutikinyaniria utatuhotithitie utwirite thiini wa kiugo giaku githeru thiini wa ibuku ria Mathayo gutire mundu ungikinyiria wega waku kana uthingu waku na gutire mundu ungikiriria nginya ithiriro ria mahinda tiga owe okuhakuhihirie mathaa na mahinda na matuku ngai ruo ni ruingi ruria rugukinyeire wegete-ini gio thingu na gio theru ni tondu wa waganu uri urithi ni tondu wa mehia maria marithi ujariirie na mugambo munene ngai na matu makwa ni maiguite ngai kigongona kia matu-ini ona maitho makwa ni meyoneire no ni ndanyiha muno muriithi mwega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi uranjirire haria hakinyite no twage kuinukia ireithia haria hakinyite no twage gukinyia mundu tondu wa matu kwagaga na ngoro eno kwagaga tuteithie gukindiria wega-ini waku ngai tuteithie gukindiria gatagati-ini kana uru-ini wa maundu maria mothe turaigua maundu maria turona tutigithukanie na thi ino mwathani uranjirire wi ihinda ria keri kurekereria gikuo ni nyonete ngai ni ndahera muriithi mwega ndekera mawihia na mawaganu makwa kungikinyanira kuri undu wendete njuge na ndierite andu aya ndekera ni tondu ni uritha kungikinyanira ni kuri undu hititio karakario niguo ndekera ngai na unjiguirire tha kungikinyanira athuri aya kuri maundu mekite magakuiria ngoro turekere ngai no tuiguirire tha ciana citu uranjirire nicio ngai tongoretie gukorwo iri hoi-ini wa mihianano ngai wakwa mwathani wakwa ni mathurite hell ni mathurite gikuo uranjirire ciana citu ithurite gikuo uranjirire ciana citu ithurite thamaki wa nduma ngai tuiguirire tha niguo mwathani we uikarire gite gio thingu na gio theru we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova njire ciana citu ni twaciariria rucini ruru na twacitigithukania na uru wothe wa daimono uranjirire nuthu ya ciana citu ni ithurite ithiriro ni tondu wa mbara iria ikoretwo micie cia ciari na maundu maria marona matura-ini ni tondu wa utonga uria meririirie na uria mateng'eranitie naguo no we wi ngai garurania mwathani garurania ni tondu ni uritha ciana citu tucinengeranite moko-ini maku ni tondu ni uri uhoti ithuĩ ta aciari ni turemetwo ni kurugama niguo roigire na niguo ranjirire no ni tugutua matua mega na marumu tuhote kurugama ithenya-ini na mwanya-ini ni tondu wa ciana ritwa ria ngai witu rirotugira ritwa ria ngai witu rironeneha muno igua tha muriithi mwega igua tha we uikarire gite gio thingu na gio theru igua tha we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini igua tha we wathanaga thi ino yothe tuiguirire tha ngai tuiguirire tha ni tondu wa ruciaro rwitu ngoro citu ni irorwo ni hinya ciona maundu mamwe ona ciaigua maundu mamwe uri wa njohi uranjirire wongererekete na ritie iguru muno kuri iritu ngai wakwa mwathani wakwa na kuri anake anyinyi Jesu we uthamakaga muru wa ngai uria wi iguru muno tuiguirire tha mwathani tuiguirire tha ngai mwene thayo ngai mwene uhoti ni ithuĩ twĩhĩtie
nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũkararĩtie uge waku Ngai, no tũrekere Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ithuĩ tũthanĩirie makanitha-inĩ, nĩ ithuĩ tũiyĩte makanitha-inĩ, nĩ ithuĩ tũnyuĩrĩire njohi na maũndũ ma waganu makanitha-inĩ. Tũrekere, ndekera Ngai kĩgongona kĩa ma. Njiguĩrĩra tha we Mũrungu mwene thayũ, njiguĩrĩra tha we mwene hinya na mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩkĩte maũndũ me magigi, twĩkĩte maũndũ ma ũrathoni, twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, na thĩ ĩno no kwĩgangara ĩgangarĩte. Thĩ ĩno no kũrĩa ĩrarĩa na no kũnyua ĩranyua. Thĩ ĩno andũ no kwĩhumba marehumba. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũkũirĩtie ngoro wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũthamaki-inĩ waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Jesu mũrũ wa Ngai no gũtũthaithanĩrĩra aratũthaithanĩrĩra. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ndahera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Nĩ ndahera mawĩhia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twanyiha mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũũgĩria tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Tũiga wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Ithenya-inĩ rĩaku Ngai rũgama rĩo, ũtũhonokie na ũtũgitĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe twetĩkanĩria hamwe atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkana, atĩ Ngai nĩ ũgũtũthambia, nĩ ũgũtũtheria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wa
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata na ngombo ya wira wa Mwathani. Wiho na wina thayo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno nĩ kwĩhĩtũkĩra ndĩrehĩtũkĩra, na ndirĩ na thĩna na gũkorwo ngĩhĩtũkĩra thĩ ĩno, nĩ gũkorwo nĩ ngũthiĩ ngĩaragia ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Mwathani arogocwo. Uhana atia? Hena thikũ cigana na tũtanonana, na nĩ wega ngwĩraga nĩ wega rĩngĩ kwamba gũtũmwo ũgatũmĩka, kwamba kwĩrwo ũgathikĩrĩria. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo arĩ mĩhang'o ya kawaida, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũhang'agĩra nginya ngoro ici citũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũhang'agĩra nginya ũthamaki ũyũ, na ũgakoragwo ũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai akũhete. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai ahete kũmenya na gũkirĩrĩria. Ti andũ othe mataũkagwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, ti andũ othe mataũkagwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na ti andũ othe mataũkagwo nĩ meciria ma Ngai Ithe. Ũrĩa ũtaũkagwo mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩwe ũtũgĩragĩra ndũmĩrĩri ngoro-inĩ ya Ngai na meciria-inĩ ma Ngai, ĩgatũkinyĩrĩra na njĩra ya roho wa ũnabii, ĩgatũkinyĩrĩra na njĩra ya gũkorwo atĩ rĩu we nĩwe maitho ma Ngai. Ũkonera Ngai maũndũ marĩa marĩ thĩ, ũkaigua na matũ maku, ũkamenya ũrĩa ũkwĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Gwakorwo gwĩ thayũ, ũkoiga gwĩ thayũ. Gwakorwo gwĩ gĩkeno, ũkoiga gwĩ gĩkeno. Gwakorwo kũrĩ ũgwati, ũkoiga kũrĩ ũgwati. Gwakorwo kũrĩ mũthiro, ũkoiga kwĩ mũthiro. Bwana asifiwe sana. Gwakorwo kũrĩ ruo, ũkoiga kũrĩ ruo. Ũhotani ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru nĩ ũhotani wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ruo nĩ rũingĩ ariũ na ithe witũ, na gũtirĩ hĩndĩ tũgũtiga kwanĩrĩra ruo. Ihinda rĩa mũtumia kũgĩa mwana rĩngĩkinya, rĩtithengaga na rĩticenjagia. Nĩ gũkua kana gũtũũra muoyo, nĩ kũmerithia kana kũhunithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ arandeithia ũhoro wa kũhoera ciana cia airĩtu na ciana cia anake, arĩ othe marekire kĩgerio mwaka ũyũ, na arĩa marekire mwaka ũcio ũrathirire, ona aya megwĩka rĩu mwaka ũyũ mũico-inĩ. Mbeũ ĩyo Saitani nĩ ateng'eranĩtie nayo. Mbeũ ĩyo nĩ imenyete nĩ kũrĩ hell na nĩ kũrĩ heaven, na nĩ mahunjĩirio meciria-inĩ mao hell, kuona nguo cia magarũrĩra ta kũrĩ na raithi. Heaven matimenyaga rĩrĩa Ngai egwĩka ũndũ. Nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno, na nĩ tũbatiĩ kwarahũka aciari tũhoe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ makinyĩte handũ ona ha kwĩyandĩkithia ikundi itiganĩte. No ũhoro ndĩrakũhe ti mũndũ ũnjikarĩtie thĩ akahe, ũigue kana ũnyite.
uigue unyite no rumie. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kuheo ni mundu ni njugaga ni mundu uranjirire. Ni kuri ikundi rĩandĩkithio nĩ andũ acio na kuri arĩa marametereire moimĩte form 4 last year. Marĩ ma university-inĩ, marĩ ma college-inĩ, ona marĩ ikundi-inĩ itiganĩte. Na Ngai witũ arandeithia nĩ wega gũthara ciana ici, nĩ wega kwarĩria ciana ici, na nĩ wega kũmera mũndũ ndakenjiunge na gĩkundi kĩrĩkũ, atĩ mathiĩ handũ ranji kũrĩa, mathiĩ handũ kũnyuanĩra, mathiĩ handũ gũcemania, tondũ ũguo nĩguo ikundi icio irambĩrĩria. Nĩ ũndũ wambĩrĩirie haraihu, na nĩ ũndũ ũkĩte. Na Ngai atangĩigua tha, no tũkorwo tũtarĩ na generation ya mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ. Na nĩ kũrĩ aingĩ ao moimĩrĩte, magathura angĩ magatũmwo marĩ agent cia ndaimono, angĩ magatũmwo ũici-inĩ wa ũragani, na nĩ gĩkundi kĩnene, angĩ magatũmwo irabu-inĩ gwĩka maũndũ ma ũrathoni, angĩ magatũmwo thoko-inĩ, no kũroneka tarĩ wĩra mararuta, no ti wĩra. Ngai arandeithagia ũhoro wa kiugo promotion. Andũ maikagio promotion-inĩ cia ma supermarket, maikagio promotion-inĩ cia makambuni-inĩ, no nĩ kũpromotwo mapromotetwo mawaganu-inĩ. Nĩ kũpromotwo mapromotetwo mehia-inĩ, no angĩ ao makapromotwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ ehithaga mũndũ wake ndundu. Wakorwo wĩ Ngai-inĩ nĩ ũgũtaũkwo, wakorwo ũrĩ mũndũ wa kawaida ũkũigua na ũkwaria. Thĩno ĩiyũire nduma, thĩno ĩiyũire thĩna, thĩno ĩiyũire mĩtandiũko na thĩna. Ciana cia airĩtu irang'eng'ana na aciari ao a atumia, ciana cia anake ikang'eng'ana na aciari ao a arũme, na makarũgamana nĩ tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũhurunjĩirwo yuthi, wa ũru ũrĩa ũhurunjĩirwo yuthi. Na nĩ Ngai atũiguĩrĩre tha, nĩ Ngai atũririkane, tondũ gũtiramenyeka kana rũciũ kwĩna atumia, gũtiramenyeka rũciũ kana kwĩna athuri, na arĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ yao matigũkorwo makĩgocithia Ngai, megũkorwo makĩambararia ũthamaki wa nduma. Ũguo na ihiko cia nduma nĩ ikuongerereka, na ũnyite wega, cia kũhinga aciari maitho kuonania tarĩ ihiko theru irekwo. Ihiko cia nduma nĩ ikuongerereka, no itiĩkinyanĩra na itiĩgacĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We wĩna ciana ĩnji ĩyo, thiĩ keheri-inĩ warie na Ngai igũrũ rĩa ciana ciaku. Thiĩ keheri-inĩ warie na Ngai igũrũ rĩa mwanake ũcio waku na mũirĩtu ũcio waku. Wĩre Ngai nĩ ũkwenda akũnyitĩre mwana arĩwe. Wathiĩ na mbara nĩ thĩna waku, ũgũkora nĩ ũhũrirwo kana wathecwo na kahiũ, na nĩ mũrũguo kana mwarĩguo, tondũ wa roho ũrĩa maikĩirio. Wathiĩ na mbara nĩ thĩna waku, tondũ rũng'athio no rũingĩ na nĩ ũraruona maitho-inĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ciana ciagĩraga mũthenya kwagĩa nduma igaikara o ta nduma. Nĩ ciagĩraga maitho-inĩ ma aciari na ikanyiha mũno maitho-inĩ ma aciari, no na kũu nja ikoragwo irĩ andũ agima na andũ metũrĩtie na andũ meng'ang'ĩtie werũ-inĩ na andũ merũgamĩtie. Ngai witũ nĩ andeithĩtie mũno gũkorwo ngĩririkana ciana cianyu na mũkĩririkanaga ona ni ndĩ mũciari ndĩna ciana cia anake na cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Mũgĩtaranĩrio hau ndĩrataranĩrio hau, ũguo kwĩna thĩna. Ndiraria ũguo atĩ tondũ nĩngimarithĩtie mũno, ndiraria ũguo atĩ tondũ hihi gwakwa ta gwĩ kwega mũno. Thĩ yothe maĩ nĩ marũrĩire yuthi, thĩ yothe maĩ nĩ marũrĩire anake na airĩtu, na nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai etĩkĩre kwagĩria maĩ mũtũrĩre-inĩ wa ciana citũ. Saitani nĩ ateng'eranĩtie nao, ikundi nĩ ithondeketwo nyingĩ cia maũndũ matiganĩte, no Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra mbara. Ũndũ Ngai aguũrĩtie nĩ mwega, nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno, nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno. Ũndũ wothe Ngai aguũrĩtie akoragwo arũĩte mbara. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha confirm ũndũ ũyũ, ira rũcinĩ no ndĩreharĩirie kũingĩra o ta ũrĩa gũkĩhana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiratũmĩirwo message ndĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ single mother, aranjĩra mwanake wake nĩ aramũthomithirie na ararĩkia form 4 na mũirĩtu arĩkĩtie last year. Rĩu erĩ aramakorire metha-inĩ, aramoria ng'ania, nĩkĩ mũreka mũhurũkĩte ũguo, ko kwendaga twĩke atĩa? Marategire nyina erĩ, mwanake na mũirĩtu, kũmũtega kũmũigĩra kũgũrũ ũguo, aragwa akĩhĩtũka, na magatheka mũno na magaikara thimũ-inĩ. Matirona nĩ meheretio ũhoro wa gũtĩĩa aciari. Ũguo ndiraria matũhũhũ meho, na nĩ ruo rũnene ariũ na ithe witũ. Ndũngĩ-imagine mwanake na mũirĩtu maciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe marerete na thĩna, magĩthugunda ũrĩa mekũgũithia nyina kana ũrĩa mekũtega nyina. Rĩu anatusumbua huku. Ũguo nĩ ta kuga ona tha nĩ ithengetio kũrĩ ciana. Ndiramwĩra rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, ona ndingĩaga kũingĩra woro-inĩ ndĩ toro, ndingĩwona. Na rĩrĩa ndakoma njugaga nĩ ngomire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa ruo, na nĩ ihinda rĩa maũndũ matangĩtarĩrĩka wega, no Roho wa Ngai egũtũtarĩria wega na atũrute na tũthomithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Nĩ mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ nĩ mumĩte gĩkĩro-inĩ kĩa andũ a kawaida. Ngai akamũingĩria gĩkĩro-inĩ kĩa ũnabii, Ngai akamũingĩria level-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai. Kuai ruo rũrũ na mũrigo ũyũ mũkue nĩ tondũ nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Rĩu we ndũrĩ mũndũ wa kawaida hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndĩrataũkĩrwo ndĩrona ti andũ a kawaida ndĩ nao, nĩ andũ a Ngai ndĩ nao. Bwana asifiwe sana. Ti andũ a kawaida ndĩ nao woro-inĩ ĩno.
woro-inĩ no ndũngĩkinderia ũtarĩ mũndũ wa Ngai tondũ wa mbere gũti entertainagwo nonsense. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkinderia ũtarĩ mũthure na ũtarĩ mwamũre nĩ Ngai, tondũ nĩ mumĩte na nĩ tumĩte rebo-inĩ ya mũndũ. O mũndũ nĩ arũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ he revo ĩrĩa Ngai akũigĩte ũtungata-inĩ wake. Niĩ no nemwo nĩ gũkũgaĩra ruo rũrĩa ndĩ naruo, ona no nemwo nĩ gũgũkuithia mũrigo ũyũ, no igũrũ rĩrĩ rĩkuithanagia, igũrũ rĩrĩ rĩgayanagĩra wĩra, rĩrokũgaĩra wĩra. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arogũtongoria, Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. No nemwo nĩ gũtarĩria wega niĩ, no Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩremwo nĩ gũgũtarĩria wega we, na nĩ ũkũgerera handũ na Ngai akũhingũre maitho wone maũndũ maya ndĩrakwĩra, niĩ ũgũtũngana namo. Ndwĩthiũrũrũkie thikũ 3, 4, 5, thikũ 7 ũtonete maũndũ maya ndĩrakwĩra, no taiguĩte nĩgetha ũhote gũkua ruo rũrũ na tũthaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikamonere gwitũ mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na ithe witũ. Menya ndũrĩ mũndũ wa kawaida gũkorwo woro-inĩ ĩno. Ndũrĩ. Ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũigue, ũtaũkwo na ũmenye, ũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Ikundi icio nĩ igũcera kwanyu mĩciĩ, na nĩ ũkũhĩngĩcwo mũno na nĩ ũkũmanyita ũgeni. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Nĩ igũkorwo igĩtũngana kũndũ gũtiganĩte, mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, na kũu no kuo megũthugundĩra thugundo cia mawaganu ma gũthirĩkia aciari, ma kũnyũrũria aciari, waganu wa ũrebi, waganu wa ũmaraya. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Rũciaro rũrũ rũtikae kũninwo nĩ ndaimono. Nawe waigua rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha Ngai egocithie, eyonanie, na Ngai nĩ ekũhotana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroririkana njiarwa citũ, Ngai witũ aroririkana anake aitũ na airĩtu aitũ, Ngai witũ aroririkana ciana ciaku, na Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aigua, ũrĩa wĩ maitho ma kuona nĩ ona na nĩ ekuona. Mũthaithi Ngai nĩ egũthaitha Ngai, mũhoi nĩ ekũhoya Ngai, ũrĩa ũtũgagĩria thamaki wa matu-inĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kũũtũgĩria, ũrĩa wambararagia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru no egũthiĩ na mbere na kũrĩtũgĩria. No menyai ciana cianyu nĩ ciĩhĩtĩirwo nĩ ũrĩa mũũru. Menyai ciana cianyu nĩ ciĩhĩtĩirwo nĩ ikundi cia thĩ yothe iria irarikurutia andũ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ũhoi-inĩ wa mĩhianano.
mwana waku nĩ mũtengerie, we wĩ mũtengerie, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ thamaki ũrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Nĩ ihinda rĩa kũregana mwana waku, nĩ ihinda rĩa kũregana mwana waku, nĩ ihinda rĩa gũkararia ũrĩa Saitani arenda igũrũ rĩa mwana waku, nĩ ihinda rĩa kũregana na ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa mwanake ũcio waku na mũirĩtu ũcio waku. Nĩ ihinda rĩa kuga nĩ twarega Saitani, nĩ twakararia uge wa ndaimono, nĩ twarega ciana citũ kũingĩrio ikundi-inĩ itiganĩte cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ciakorwo nĩ igũkorwo cirĩ na mbeca nyingĩ mũno, tũtibataire mbeca, tũbatarĩte muoyo. Ciana citũ ciĩ makollege itikũingĩra ikundi-inĩ ici, ciĩ university itikũingĩra ikundi-inĩ ici, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega na ciana citũ, na nĩ twaregana na ikundi ici ithagathagĩtwo nĩ ndaimono cia gũkenia ciana, ikimatwara trip, ikimatwara kũndũ gwa ikeno, ikimatwara kũndũ gũtiganĩte, nigetha mahote kwenda ũndũ ũrĩa marona ũrĩa ũramatongoria ũrĩa areka wĩ mwega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩa ciana citũ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩa ciana citũ. Twatunyũkithia ciana citũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũthamaki wa nduma ndũkuona ciana citũ, ndũkuona anake aitũ na ndũkuona airĩtu aitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre na ũrũĩrĩre ciana citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kuga amen. Riboti nĩ nyingĩ na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, no wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. He mũtumia ũmwe ũrahikire juzi o kwa mwanake, na arakorwo no mũndũ mũnyinyi na mwanake no mũndũ mũnyinyi. Mother-in-law wake ũrĩa wakĩmwamũkĩrire, o mũthenya ũmwe wa mĩthenya agĩthiĩ akĩmwĩra, mamu, mathĩna maya maku mothe ũtũraga namo rĩ, no nyende nguonie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha mathire. Mũciari ũcio akĩrora mwana ũcio akĩmwĩra, gwitũ Tanzania rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa maũndũ ta maya mathondekagwo. Gwitũ Uganda rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa maũndũ maya mathondekagwo, na nĩ mwana ona ũtarigithathĩte. Na ithuĩ aciari aitũ matikaraga ũguo, tondũ ahikĩtie mũirĩtu kuma bũrũri ũngĩ, mathoma nake na kũu Makerere University. Nyina akĩmũikaria thĩ wega, ithe akĩmũikaria thĩ wega father-in-law, na magĩta mwana wao. Ndakũhe ũhoro o wa this week. Maranjĩraga mamaikaria thĩ, mũthuri akĩra daughter-in-law, gũkũ ithuĩ gwitũ twĩtĩkĩtie Ngai. Mũirĩtu ũcio athekire akĩgwa na gĩtĩ, athekire akĩgwa na gĩtĩ. Rĩu maranjũragia ũguo nĩ atĩ, na ndakĩririe ũhoro hau. Nĩguo nĩ twĩtĩkĩtie Ngai
tituhaga Ngai mutura muoyo no mwana ni aguthekerera na atigana nawe no imathi na hikite gwaku ungika ati mwana kiurio itajira atiriri muonanire na muiritu uyu ko tonanire nake okuria ndagithomaga ndadi witu ni ndiri na thina na nduri wa mwicirio ndo kigo kiria mwirire ndadi mwaka omwe no ndumungihota gwika munjohore dadi kama kuna kitu mnaweza fanya munifungue ndamuthaitha njohorai njohorai riu kuohorwo ri ni kihiko giguthira dadi reke ngwire njohorai ndamuthaitha njohorai we tahumburia thiini wa ibuku ria Jeremia 23 uguo riria urugamite mwanya-ini ni undu wi bata ni undu wi bata muno undu ucio turawaragia ira na aciari acio magathirwo ni hinya magathirwo ni thayo dadi kama kuna venye mnaweza fanya mnifungue nifungueni mwanake agigukaira ni ruo oguo noguo muiritu agigukaira ni ruo nduramenya aingirire kigongona-ini kiriku ni ukenagio ni muiritu tondu ni muthaka ni ukenagio ni mwanake tondu ni muthaka na kwi maundu matarikaga ari na rithe witu mamu aramuria my son kawi muohe mam uria ndirakwira ri oko kuri ndu mungihota gwika ekai na ni muhikite nite mieri 5 6 ndanite mwaka no arathekerera fathaino mathaino akagwa na giti na ukirago kirathekete muno tiguku ni kwa Ngai mutura muoyo agathi gwake ni ruo ruhana ati ari na rithe witu Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie na ateithie anake aitu ni ateithie airitu aitu ona makinyu ni hindi ya kuhikania matikahikie daimono na matikahikio ni daimono Bwana asifiwe sana makinya ni hindi ya kuhika na kuhikania ndukahikie daimono na ndukahikio ni daimono tondu saitani no ehithite Ngai itu ni mwihoke kuri ni barege na kuu nikuo anake aria thingu maranyitukirio kuu nikuo airitu aria thingu maranyitukirio Bwana asifiwe sana nitona korwo tugumirwo no ndu tocio na Reverend Lecho waka mwiritu ra lead place in worship andu maroiga atiriri ara lead place in worship presence ya Ngai ikaharuruka gira Reverend iyo ti presence ya Ngai hau hatire presence ya Ngai ukonekaga tariwe wina mutwe muthuku ukonekaga tariwe muru gugicoka kumenyeka ethambaga wega muthenya wa Sunday ni wa Koinange Street ni guthie maru-ini na kuhoya Ngai
na kwĩra Ngai eheria andũ aya. Wona nĩ hakinyire handũ Ngai Musa akĩra Ngai, niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciaro, nĩwe ũyũ ũrĩgwĩka na andũ aku. He hĩndĩ ya kũmathaithanĩrĩra na kwĩ hĩndĩ ya kũmaneana. Nake Ngai rĩrĩa arakarĩtio nĩ Isiraeli akĩra Musa nĩ ngũmanina. Nake Musa hĩndĩ ĩyo mũraika ũrĩa arĩ nake nĩ mũraika wa tha, mũraika wa gũthaithana, akĩra Jehova wa manina na mũraika wa ũũgĩ. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti, tondũ nĩ twambĩrĩirie wĩra, reke tũrĩkie. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ona kĩgongona-inĩ andũ maikare meiguĩte. Ti andũ othe mũrĩonaga tondũ nĩ marahũra ndarama ũkona nĩ andũ a bata. Ti andũ othe marĩrũgamaga igongona-inĩ tondũ nĩ marahunjia mũkona nĩ andũ a bata. Ti andũ othe marĩrũgamaga madhabahu-inĩ nĩ gũtuĩria na gũtuĩria na gũtuĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyera kiugo kĩa Ngai no menyere Roho Mũtheru wa Ngai, ndũkamenyere mũndũ. Tondũ wamenyera mũndũ no akũhĩnge. Wamenyera mũndũ no akũhĩnge. No wamenyera Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũikia irima. Wamenyera Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Wamenyera Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩreka ũhĩnge kanitha wake. Na roho wa nduma nĩ wĩhithaga mwaka, mĩaka, matukũ maingĩ, mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩreroreire iembe ithaka mũno. Nĩngũraga tũmatunda harĩa Kĩrigiti Kĩambu ha mũthuri wĩtagwo Wawerũ, mũtungatĩri wĩ hau nĩwe ngũragĩra tũmatunda. Iembe ithaka mũno. Warĩrora ũguo karĩguo rĩrĩ rĩa thakara atĩa tarĩ na kĩũndũ. Ndoiga rĩrĩ nĩ ngũtinia ndĩto nĩrĩo maitho maronete nĩ rĩega, nĩrĩo rĩrakenetie maitho. Ndĩragĩgĩtinia wega, no ũgĩkinya gatagatĩ nĩ ibuthu, ona rĩna tũgunyũ nĩ ibuthu. Ndarĩguo no thaka ũyũ uma wake. Ngai witũ aranjarĩria na mũgambo, ũguo nĩguo ngwendaga ũmenye, nĩguo andũ akwa mahana. Thĩiniĩ nĩ abuthu, thĩiniĩ hatirĩ wĩra. Nĩ niĩ ndũmire itunda rĩu rĩũke rĩgũkinyĩrĩre, ũrĩrorere na ũrĩrirĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ithuothe tuokĩra twehumba nguo na twekĩra thuti na tai, tũrĩ athaka mũno, tũkĩaria nĩ tũrerirĩrio mũno nĩ andũ, no thĩiniĩ witũ tũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Thĩiniĩ waku ũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrĩka nĩ ũrĩrũrĩte thĩiniĩ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, rekei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai. Kei tũtige kũhana itunda rĩu rĩrarĩ ithaka mũno, nginya na kũndũ na nĩ ndĩrameragia mata. Ona ndakora rĩrĩ ũru ndĩrona gataingĩ rĩringĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩraiguire ũru, itunda rĩu nĩ rĩndakarĩtie ũtukũ mũgima, no ũrarĩ ũrutani wa Ngai. Ũguo nĩguo njiguaga, ũguo nĩguo ngoro yakwa ĩtariĩ. Ũrathambia mũndũ ũkamũhumba wega, no thĩiniĩ aragũciarĩra thabibũ cia gĩthaka. Thĩiniĩ iyũrĩtwo nĩ ũici,
thĩinĩ yũrĩtwo nĩ ũmaraya, thĩinĩ yũrĩtwo nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. No haho ena gacati kega ka black na white ta gaka gakwa mwathani kaigana rĩa 50. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkũrana ũtarutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩkũrana ũtamenyithĩtio nĩ Ngai ũrĩa arenda na ũrĩa atari. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ mategũkorwo marĩka. Ndĩroreire kanitha wa Mwathani. Ndĩrakora nĩ percentage nyinyi mũno. Na kanitha wa Mwathani tareke ngwĩre. Andũ aingĩ manyitaga kanitha wa Mwathani nĩ ahunjia. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ manyitaga kanitha wa Mwathani tarĩ atungatĩri. Andũ aingĩ manyitaga kanitha wa Ngai tarĩ mabishofu na mareverend na mapastor na ma archbishop na ma apostle. Acio tio kanitha wa Ngai. No ukore Ngai watchman-inĩ. Atĩ Ngai aikaragia kĩgongona kĩu nĩ tondũ wa watchman ũrĩa ũrutaga wĩra kũu. Tondũ nĩwe mũndũ wake kũu. Na nĩwe mũndũ ũrĩa ũtaronwe kĩndũ. Nĩwe mũndũ ũrĩa ũtaronwe mwega. Kana mũtumia ũrĩa ũhuraga ite kũu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai ndũtari ũguo mũroraga na maitho ma mwĩrĩ. Kanitha wa Ngai ndũhana ũguo niĩ ndĩrona. He hĩndĩ ĩmwe ũndũ ũcio wanjũkĩire mũno twambĩrĩria kanitha ũguo kũrĩa Njetha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kũihũraga biũ. No ũririkane mũgambo na ngĩmera ũyũ nĩ mũgambo wa Gideoni. Na moimũrũrũkire andũ 32,000 makiuga nĩ ndamaruma. Angĩ mathire kuona, angĩ mokĩte gũtuĩria. Twambĩrĩria ũguo. Reverend Rachel ũrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ nĩ mokĩte mũno. Wa mbere kuona mũtumia ũyũ. Wa kerĩ kuona mũthuri wake. Kanitha ũkaihũ. Angĩ mokaga nĩgetha magwetwo mĩtambo-inĩ. Angĩ mokaga mateithĩrio ciana, kanitha ũkaihũra. Ngira Reverend Rachel akĩnjĩra hĩ na kanitha nĩ waihũra. Hĩ ngĩmwĩra hau hatirĩ wĩra. Andũ acio othe ũrona rĩ, toya karamu na karatathi. Na maandĩko macio nĩ matũraga. Na kiugo kĩu nĩ gĩtũraga. Ngĩmwĩra ona ti mwaka ũmwe na ti mĩaka ĩrĩ. Ngai nĩ arathondeka kanitha wake. Na ndambĩrĩirie nĩ mwĩtano nĩgetha Gideoni athure andũ arĩa gũthiĩ nao ita. Andũ matarĩ kĩene, andũ matarĩ ũhoti, andũ matarĩ ngumo. Ngĩmwĩra ũyũ nĩ mũgambo wa Gideoni ũrĩa watũmire andũ moimũrũrũke 32. Akĩmera mũndũ ũrĩa nĩ ndĩramuonire no ta ithuĩ, agacoka. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo wĩra wa Ngai ũhana. Ningĩ ũkanĩrĩra kaigua nĩ matemwo magacoka. Ũgatigĩrĩrwo andũ 300. Andũ arĩa Gideoni aroririe ũguo akĩnyarara. Gideoni arũthĩrĩirie andũ acio 300 ũguo akĩrigwo. Roho wa Ngai ũkĩmũharũrũkĩra. Mũraika wa Ngai akĩmumĩrĩra, akĩmwarĩria, akĩmwĩra Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra niĩ no niĩ Ngai wao. Andũ aya ahũthũ niĩ no niĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Nderaga mwarĩ wa ithe witũ maitũ wa kĩgongona nĩ tũgakinya hau. Nginya arĩa no magathiĩ. Wote wataenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi wa Ngai.
na mbeũ ĩrĩa Ngai araruta wĩra nayo ndiũĩkaine kũndũ thirikari-inĩ, ona ndiũĩkaine nĩ cibũ wa itũũra. Nĩ andũ a kũnyarirwo, nĩ andũ a gũthinĩkanio, nĩ andũ a kũmenwo, arabu nĩ andũ nginya na gũkombora kanyũmba cingo. Ũguo mũndũ ũcio ti nĩwe ũroka gũthambia kanitha na nĩwe aikaraga gacingo ka 1,000 ũkarigwo. No ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Kanitha wa Ngai ti arĩa mena nda nene, ti arĩa marohangatana gũkũ na mĩhĩndo nĩ kũneneha nĩ gũtunguha nĩ indo. Ũguo tiguo kanitha wa Ngai ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai ti wa arĩa atongu. Na ũngĩkaigua kanitha wanyu ũkĩrwo wĩ itongo ũkamenya Ngai ndarĩ kuo. Tondũ Jesu Kristo igina nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Na hau andũ matiendaga gũthomerwo. Kanitha witũ wĩ itonga tũhothaga rĩmwe 5 million ikoneka. Nĩ kanitha wa itonga. No kũigua pastor akiuga kanitha ũyũ nĩ mũrathime mũno, nĩ wa itonga, nĩ wa andũ meiguĩte, nĩ wa maprofesa. Kũu Ngai ndarĩ, menya kũu Ngai ndarĩ na ndiũĩ nĩkĩ ũreka kuo. Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo na watua gũtonga ũtonge kĩ Iburahĩmu, ũtonga wa kũgocithia Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ akoragwo Moridekai-inĩ thĩiniĩ, tondũ Moridekai nĩ atuĩkĩte foundation yake nĩ njega ya gwĩtigĩra Ngai. Ngai witũ akoragwo thĩiniĩ wa rũciaro rũrũ ruonekaga ta rũtarĩ hinya rũmeneku. Andũ manahinyĩrĩrio magacoka makambarario. Ngai witũ nĩ onekaga thĩiniĩ wa Jefitha kuma kĩara-inĩ cũkũra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona ona imũndũ cia Daudi na Suleimani ciana ciao cigĩtĩĩa tondũ maciarirwo maguta-inĩ ma ũthamaki, makanyarara maithe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rũciaro-inĩ rũrũ rũhũthũ, karũru gaka gatarĩ kĩene, karũru kanini, Ngai hau nĩho arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai hau na ndekwaga hau. Tara mũthuri wetagwo Boazu ahikirie ũ. Bwana asifiwe sana. Boazu ahikirie ũ. Ta njokeriai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kairĩtu gaka rĩ nĩ karuti wĩra gatiramenyeka. Tara mũndũ ta Ahasuerusu ahikirie ũ. Tuimĩte na tũirĩtu tũtũ nĩ twakũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Nĩ twakũ tũirĩtu tũtũ. Esther na Ruthu nĩ akwa. Rĩu nĩguo kanitha wa Ngai. Ngai akauhanda wega akawambararia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moimĩte kũ? Rũgano rwa Ruthu nĩ ithuĩ ndũrũĩ. Rũgano rwa Esther githĩ ndwaruona? Ũguo Ngai arumaga na ihiũ icio nduhu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ta ũngĩtuĩria wega mũndũ ta Gĩthire wa Nding'ũri no. Baba witũ ũrĩ wa Kanyuanji, mami witũ akuĩte tene. Itũũra-inĩ rĩ woikaine kamũndũ karie nĩ ndutu, no Ngai agoka
imundu ciarĩ igweta kũu na ingĩ ndungu mũno na ingĩ ciaria marĩ na hinya mũno. Ngai ndaingĩrire kwao. Ũguo ndĩna ũndũ mwega wa gũtũma ngocithie Ngai na njage guoya ngĩtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ thiaga handũ ũgakora andũ matiretĩkia. Andũ amwe ndĩrathire hau haitũ rũgongo hau, ndĩragĩkora imũndũ twathomaga nacio nĩ ndimahĩtũkaga, marakũhutia nginya kĩratũ gĩthiri nĩwe twagĩthakaga mũbira nawe manĩka gwathire atĩa. No ngĩkaigua mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, mũndũ ũcio nĩ akũĩ. Gĩthiri tiga rĩu John kana Nding'ũri Sanem nĩ agũkũ Nairobi. Ũkĩigua mũndũ ũragwĩta Gĩthiri ũhoro waku, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ akũĩ. Bwana asifiwe. Kana gagwĩta ka-nickname keho mwetanaga kũu ũguo, ararora akarigwo kana nĩwe, kagũthiaga atĩa natuo kagaraji gwitũ nawe. Niĩ akĩrĩ ndatũire ngũkuagĩra gĩtheri ngũikĩirie karatathi. Bwana asifiwe sana. To kwao nĩ kwarĩ gĩtheri. Ngai ndararuta wĩra na ndaragerera njĩra ĩrĩa andũ mareciria. Na Ngai witũ tareke ngwĩre, waigua maandĩko makiuga ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, ndarĩ kũu, tondũ nĩ ciagarũranirio, nĩ ciathũkanirio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ciakĩtwo na hinya wa thakame ya andũ moragĩtwo. Nĩ tũthomete maandĩko macio. Ciakĩtwo na hinya wa indo ciyĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menya kanitha wa Ngai ũrĩa araũharĩrĩria na ũrĩa ũharĩrĩirie thĩno na ndĩgũtaũkwo na ndĩtaũkĩtwo na ndĩgataũkwo. Kũrĩa tũreciria nĩkuo kanitha ũrĩ tikuo, kũrĩa tũreciria nĩkuo ciũngano irĩ tikuo, no kũrathiĩ gũgatuĩka kwĩna presence ya Ngai. No tuĩria wega nĩ ũgũkũra na presence ya mũndũ na presence ya Ngai. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkinya level-inĩ ĩyo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona kwĩna ũingĩ wa andũ 800,000, milioni 30, 50, ũgakora na kũndũ gũkũ kwĩna presence ya Ngai kana gũtirĩ. Nĩ presence ya mũndũ yetereirwo kana nĩ ya Ngai. Hau nĩho Ngai amũroretie. Nayo nĩyo level ĩrĩa Ngai witũ ekũmũkinyia. Na Ngai ona niĩ ũnginyie level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai atũkinyie level-inĩ ĩyo ya kwaga gũtahwo meciria nĩ ũingĩ wa andũ. Tarĩu kũndũ kũmwe mabũrũri ma nanja nĩ ndũmagĩrwo video, ũkona kũndũ kũmwe makanitha-rĩ matuĩkĩte ma show na andũ na maũndũ marĩa mangĩ, irorete gũtuĩka rĩu ma supermarket na boutique, igayanio wĩ ũgakomborithio haku. Na nĩ ũĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, twathomaga tũkerwo history repeat itself. O ũrĩa Jesũ arutũrũririe andũ kanitha-rĩ, makĩendia na makĩgũra-rĩ, hau nĩho tũrorete. Ikũgaywo, hau gakaigwo ka wine and spirit, hau gakaigwo ka boutique, hau gakaigwo ga cosmetic, na nĩ kanitha thĩiniĩ. Mũtikage gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ kuo, Ngai arĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na we nĩwe ũthurĩtwo, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai ũrũgame wĩra-inĩ na mwanya-inĩ. Reke tũingĩre thĩiniĩ
wa Jeremia ile turathoma na udirikanie tukinyite Jeremia sigana 2023 muraini wa kaigana ujire tukinyitie muraini wa kaigana no mbere yo coketie ri tarekei twambe tucoke thiini wa Jeremia 23 muraini wa gatano. Maandiko maroiga atiriri, Jehova ekuga ũũ atiriri, matuko ni magoka maria ngarahurira Daudi mundu muthingu ugerekanitio na thuna ya muti, na niwe ugathamaka na thiini wa uthamaki wake agacire o kugacira. Niwaririkana tugithoma hau, na ni agatuanagira cira wega na ekage maundu ma kihoto bururi ucio aherwo uthamaki. Tajirai atiriri, Daudi tondu athurirwo ni Ngai ri arutirwo ha, akonyorirwo ha. Ndenda twambe turore kanitha wa Ngai uria utari, nigetha ndukae kwĩira, ndukae kwĩnyera na ndukae kwĩhuthia, tondu we niwe kanitha wa Ngai wa mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi we acomorirwo kũ nigetha Ngai etĩithie nake, nigetha Ngai egocithie nake, nigetha Ngai eyambararithie nake, na akĩrwo ngoro yake nĩ ya gũtua cira na kĩhoto, ngoro yake nĩ ya kũiguanagĩra tha, tondu nĩ ngoro ya Ngai. Tataũkwo na ũmenye atiriri, Bwana asifiwe sana. Ni marutirwo gĩthaka kĩrĩithia, nginya kwao mũciĩ ndahetwo handũ ndaririkanagwo. Ngwĩciria Danieli na nĩ andũ arĩa maigagĩrwo gatheri rungu rwa mũtĩ kana rungu rwa ikũmbĩ. Ndũkaingĩre nyũmba ĩ, gatheri gaku ke hau ũguo nja hau kona-inĩ, we woka woe gatheri ũthiĩ ũkarĩithie, tondũ ndangĩhokeirwo kũingĩra nyũmba ya ithe. Akonyorirwo kũ kũu arutirwo ucio. Ndenda ũhingũke maitho wone kanitha wa Ngai ti ũguo tũreciria, kanitha wa Ngai ti ũguo tũrenda ũkorwo, kanitha wa Ngai ti ũrĩa tũreta kanitha ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Toya mũndũ ta Ruthu, Ruthu rĩ, rũgano rwake ũkĩrũĩ. Toya mũndũ ta Esther, rũgano rwake ũkĩrũĩ. Gũkĩrĩ andũ mathurĩtwo kũgocithia Ngai, moimaga nyũmba-inĩ cia ũthamaki makanyarara nginya maithe. Taririkana rũgano rwa Absalom, taririkana rũgano rwa ciana cia Suleiman, ona rĩa moyaga ũthamaki nginya makaruma thuri. Ũguo Ngai witũ gĩthaka-inĩ, Ngai witũ ũhinyaru-inĩ witũ, Ngai witũ wonje-inĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩ, tatiga gũthiĩ kũraihu, tambo tigane na Ruthu, amba ũige Ruthu thĩ na ũige Esther thĩ na ũige Daudi thĩ. Nĩ wamaiga thĩ, toya rĩtwa rĩaku rĩrĩa wĩtagwo, ũrore harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. Wambe wĩrore ũrie, ĩ niĩ rĩ ndĩ ũ, niĩ rĩ gwitũ kwahanaga atĩa tũrĩ anyinyi, Ngai ũnginyĩtie haha atĩa, Ngai wendaga atĩa nani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Teheria Ruthu handũ, wĩike ithenya-inĩ rĩa Ruthu, wĩkore onawe warĩ mabuti-inĩ, tondũ Ruthu arĩ mũrĩmi wa mabuti. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩkore o nawe we waremagia mabuti na ũkenja marima ma maĩ, ũke ũrehanĩte na meciria maku ũguo ũgwĩkora haiya anga niona ndĩkĩrĩ mũru kwĩ Ruthu. Bwana asifiwe sana. Ũgũkora rũgano rwaku naruo no rwandĩkĩke na rũthakare na rũthikĩrĩrio nĩ andũ. Ũguo we nĩwe kanitha wa Ngai. Kanitha ti nyũmba ici tũthiaga. We nĩwe kanitha wa Mwathani, na nĩwe Ngai ekũruta wĩra nawe. Kũrĩa macemania-inĩ nĩ hema-inĩ cia gĩtũngano, no we nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Ngai athurĩte, na we nĩwe ũgatũma nginya nyũmba ya thoguo ĩririkanwo. Kwanyu rĩ, ona ũngĩtara ta iyo sister ũrĩa mũkũrũ agĩka ũhiki rĩ, gũtagĩũkirwo tondũ wa mbere gũtirĩ parking ya ngari, alafu kwanyu mũtiarĩ thaburia, ciĩtagwo thuburia kana thaburia igĩrĩ, mwarĩ andũ athĩni mũno. Nĩ ũririkanaga ũrĩa mwekagwo matharau nĩ tata wanyu, cũcũ wanyu, mama wanyu, andũ a itũra. Kwanyu no mũngĩathire kũhoya rũgĩo mũtingĩaheirwo tondũ mũndũ ekũrigwo mũtu wa ngano mũrarutire kũ. Ti rũgĩo rwa kũruga kĩ? Cabaci. Inyuĩ rĩu kwanyu mũrathiĩ kũruga cabaci, nĩ mũragũrire mũtu? Ĩĩ nĩ mũramenya mũtu ũcio nĩ ũrugagwo na maguta kana mũragũrire mũtu mũtheri? Bwana asifiwe sana. No we nĩwe Ngai arutire kũu agĩkũrehe haha tondũ nĩwe kanitha wa Ngai. Inyuĩ Ngai nĩ aratohereria iconoko cia ihumo citũ itakĩrĩ njega. By the way, ona gũkĩrĩ mũndũ ũguo ũkũririkanaga agakuona wĩna kĩnyatha, gũkĩrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo kuona ona ũkiuma ngari-inĩ ndarona ngari ĩrĩa ũroima, ona ndarona ngari ĩrĩa ũrathimĩtwo nayo, arona kĩraka kĩrĩa wekagĩra mwĩthukuru, na kĩraka kĩa airĩtu gĩakorwo kĩ funny tondũ gĩakorwo gĩ kĩa mwena ũmwe na thutha gĩakorwo gĩtumĩrĩirwo haha ũguo, na kĩnene ndiũ nĩkĩ gĩatũma nguo ciao itarũke mũno. Arona kĩu ndararirikana Ngai ũgarũraga maũndũ. Ona kũrora haiya, we nĩwe tũrekĩraga iraka nawe haha mũthenya ũngĩ. Ona ndona tarĩ mĩaka 30 mĩthiru aroiga mũthenya ũngĩ. Menya we nĩwe kanitha wa Ngai waririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ndũkae gwĩka Ngai ũru, ndũkae gũtũma, rekei tũtikae gũtũma ngoro ya Ngai ĩgirĩke togwe kũrĩa Ngai atũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ athuna ya mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ ũrathekirie mũno okĩte kuma bũrũri wa Amerika aranjĩra atĩ orithio nĩ cousin yake. Rĩu we ũkĩmenya gũikarĩra ndege, na ũkĩmenya kuoha mĩcibi ya ndege, na ũkĩmenya rĩu gũikara ta thũngũ ndege-inĩ, na rĩu nĩ rita rĩa kau ũinũkĩte maita macio ũngĩkwĩroragĩra. Akĩmwĩra we nĩ woka mũno, ndĩroka nginya maita 100 marĩa Ngai egwathana ndoraga ciugo ciaku cia ũiru. Araririkana nĩ arutĩtwo nĩ bishop wake gũkanja ciugo. Akĩmwĩra rĩa mbere wokire haiya, nĩ kũrĩ andũ makũmonetaga rĩa mbere wokire na kitenge, wekĩrĩte iratũ cia pinki, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathekirie mũno. Ũgĩcoka wacokire ta atarĩ gũcoka ũracoka, wathire na trouser na tracksuit, ũkiuga kwĩna heho kũu no nginya ũkue kabuti. Ũgĩthiĩ kwĩroreire na ndarĩ ho makĩmumagaria, ndaimono ciĩ wĩra. Ũgĩũka rĩa kerĩ wokire na ciana na mũthuri waku ekĩrĩte shati ya karere,
na ndo ndaririkanaga ndaimuno ciwira. Bwana asifiwe sana. Ndaimuno ciwira mugicoka mukawaini uria mwarire sapa arona ino ni ndaimuno na ni first cousin yake aramatathikiriria ngwire ni ndagutaukwo. Aramwirire nginya maita macio arokire ihenya kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Arandariria ndamwira iyo no ndaimono tairie ngina ndiratheka muno. Njira bishop tiga gututhekerera. Bwana asifiwe sana. Ndamani ndikenagira tondu wi murute. Kiugo kiu uraririe kia mbere nikio kiharaganitie magongona make mothe. Riu ni rita ria kau na riu ni rokire na ukago gatiga wika kiundu gia kumakania guku kwanyu ona itura-ini mutituonaga tari andu. Riu no acoka urenda gucoka ama gucoka ku saitani gucoka ku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Mundu ucio ndetekagia atena riria aramukumire ndana aramukoma na authority ya kiugo kia Ngai iyo tatu mutheru ndanaria ringi. Araigu gutikuiganu aroka kanitha-ini tene aramwira aranjira bishop ndeithie tondu riu hahari ni wira wakwa ni ndarutire tondu atulire tutigetigire andu aya no nawe ri hekaba iria yagiriire tondu aroiga tutigucoka ndama mugacoka tene kwanja ona mutigagicererwo nginya ni gukinya akomura andu mukinye America thaa 5:30 mugakinya thaa 5 mugakinya mbere tiga riu gukinya ucereirwo ugakinya tene. Bwana asifiwe sana. Narakura umuthi anga irakura Wednesday yarakura umuthi ndamo gakinya tene no gakinya wina hinya wa Ngai no rute wira no coke uinuke uringi. Ni undu ucio ni ramakiri ati mundu ni egugutarira maita maria uinukite na nginya nguo iria wekirite. Bwana asifiwe sana. Ali na rithe witu ukirai ni ru na mutumia arariraga nginya niyo iguirie muthuri wakwa ekirite ria mbere mana ria keri ndama to muri hoi Ngai ri mutibatie gwitigira na maundu mamwe. Ngai witu ni mwihokeku. Kou Daudi agiritwo nikuo nawe urutitwo. Kou Daudi arutirwo nikuo nawe urutitwo. Umite haraihu. Uguo we niwe ndaruthiriria ngiciria horo wa kanitha wa Mwathani. Ndirakorire ithuĩ kanitha wa Ngai. Turiete na turi athuri. Uguo tutigatirike wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri andu matetekagia ni warutirwo githaka-ini kiu. Matietekagia kwanja maririkanaga uria wakuaga ngo uharuritwo guku moko to nginya na maguta matiakionekaga wakoragwo hana hoiti guku ukuite murigo wa ngo na njoherera handu hona mundu wa Ngai arona ngo icio ndare arahinguka maitho. Bwana asifiwe sana. Na ni uwi Paulo atahingukite maitho ekwa Anania ekwa muthinjiri Ngai munene ario Saulo Galasi itagwite ario Saulo. Uguo ndu marabatara kuhinguka maitho nawe hinguka maitho wimenya na witauku no menye wimwite na riu refu ri ukinyite ndure wa kugiwo ni mundu
ti mundu ukigukwira raini ya Jehova eroiga ingikuhura iboko ni umite wana-ini ucio ni umite revo-ini iyo ni utwitwo kiga gia Kristo ni utwitwo kanitha wa Kristo. Nduri mundu wa kuhingicwo meciria ni mundu, nduri mundu wa gutunywo indo ciaku ni mundu na njira ya wara kana na njira ya maheni. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio. Tarora Daudi harĩa arutirwo na aratuo ki mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio. Kũgerekanio na Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ariũ na ithe witũ. He mũthuri ũmwe ũngenagia mũno twatũngana ona rĩrĩa thiĩte gwitũ mũciĩ Gathanje. Anjĩraga ndaro kũrora nĩ njũĩ thoguo, nĩguo anjĩraga kĩrĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ njũĩ thoguo, nĩ njũĩ nyũkwa akĩhika, ona no njũĩ agĩkua. Nĩ ũndutaga ũndũ ngamenya kwĩ Ngai. Nĩ ũtũmaga menye gũikara Ngai-inĩ. Ena kĩndũ mĩaka 80 something. Nĩ njũĩ nyũkwa, nĩ njũĩ thoguo, nĩ njũĩ akĩhika, na no njũĩ agĩkua. Na no ndĩrakuona maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. No nĩ ũtũmaga ngoro ĩno yakwa ona ndĩ mũkũrũ ĩrirĩrie gũikara harĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga makaigua ũũru, na kũrĩ andũ makuonaga makarikĩra Ngai-inĩ, tondũ nao rĩ nĩ a kanitha witũ, kanitha wa Kristo. Mũndũ wa kanitha wa Ngai rĩ, mũndũ wa kanitha wa kĩroho, mũndũ wa kanitha wa mũrĩtwo nĩ Ngai akwĩra Ngai ta makamona ndũngiuga nĩ ithuĩ twaririkana kũrĩa tumĩte. Tareke tũtũrĩre Ngai mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ, ke tũtũrĩre Ngai tondũ nĩ Ngai. Ũkaigua mũraraho Ngai mũtheri, Ngai ũkame ũyũ nĩ wa kanitha witũ, ũyũ nĩ witũ. Nĩguo Ngai he na mehĩtaga biũ. Ma Ngai ũyũ nĩ Susan Kahĩge witũ. Ũkaigua makiuga ma Ngai ũyũ nĩguo waikarire, ũkamenya ĩyo nĩ ndai mũno o ta iria ingĩ, ũkamĩeherera kahora na ũgatigana nayo. Bwana asifiwe sana. No waigua mũndũ rakwa ndakuona ngocaga Ngai, ndakuona ndĩriragĩria Ngai waku, ndakuona ukamwĩra naniĩ nĩ kũgerekanio na ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thuna cia ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ waruta ũira itũũra rĩanyu, ũkarĩra itũũra rĩrĩ thikĩrĩria, gũkũ nĩkuo mwatũmĩte thĩnĩkĩre, gũkũ nĩkuo mwatũmĩte nyarirĩke, gũkũ nĩkuo ndarĩrĩire thĩna wakwa wothe. No ndũkanariganĩrwo nĩ kuuga kiugo gĩkĩ, ngatĩ ya Ngai wa igũrũ nĩ gũciarĩrwo gũkũ, ngatĩ ya Ngai wa igũrũ nĩ kumagara ngatiga itũũra rĩrĩ o gũkũ na ngacoka rĩkĩonagĩra mũthenya barigici. Ngarathimwo itũũra rĩkĩonagĩra mũthenya barigici, ngarathimwo kĩhumo gĩakwa gĩkĩonagĩra mũthenya barigici. Kĩhumo gĩakwa nĩ mũnjũĩ. No ndacoka kũmwĩra Ngai nĩ Ngai, kĩhumo gĩakwa ko mũtiguaga na mũtinyitaga. Ndacoka na hinya wa Ngai, ngerekanĩtio na uge wa Ngai, nyitithanĩtio na wega wa Ngai, no ũtorania wa Ngai ũkonekana. Menya we nĩwe kanitha wa Ngai. Ĩnũĩ Jesũ ndarĩirie Nazarethi, ona rĩa mũkũma no gũkira akirire.
no through roho wa Ngai na roho wa mwĩhĩtwa wewe na hinya wa kwarĩria itũũra. Tondũ rĩa mũkĩrĩire tũthuri twaku nĩ tũũru twa Nazarethi nĩ tũrũrũ mũno, nĩtuo ũkoraga tũgwetereire kũrĩa ihingo-inĩ. We ndwagĩthire kwa mũthũngũ rĩu ndũkĩrehe mbeca cia mũthũngũ, twerire Jesũ ũguo. We nĩ tũiguaga maũndũ marĩa manene manene wĩkaga na kũrĩa Kaperinaumu, maũndũ marĩa ma hinya ũtwaraga kwene no ciarĩtwo gũkũ. Ririkana ngari no 120 Kiambu Gĩthũngũri, njĩra no ĩmwe ya kũinũka. Ririkana we nĩguo meraga mũndũ no ũngĩ wa gũkũruma biũ gakwa na mathiko no thaa 8 na macererwo no ngamũtungatĩria cereirwo. Kinyĩra hau ũkinyĩire we. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũkagĩrĩrwo. Ririkana njĩra no ĩmwe ya gũcoka gwitũ Mũrang'a, tũkagerera bara ĩmwe na mathiko gwaku no thaa 8 wacererwo no ngamũtungatĩria mwĩre ndũrakua. Ona toko ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũgarũrwo mĩĩrĩ ambĩrĩria gũgathĩria mathiko ma thaa 8 tarĩ we ũraganaga. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ndakuona nyonaga kĩrathimo kĩa Ngai, nyonaga ũtugi wa Ngai. Ona ndirĩ kĩndũ gĩaku nyendaga mwana wakwa ta ũnjĩre tu Mwathani arogocwo na Ngai andathime. Kanitha wa Ngai ndĩrokire kũmenya nĩ mũhithe mũno, na ti ũguo tũreciria. No nyende Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thuna ya kanitha, tondũ nĩ tũgũciara maciaro mega. Bwana asifiwe sana. Mũigaga no ithuĩ ũgakora wĩna kũu nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra aciari na nginya na cia maitho ndũngĩkora mũrekiago we. Wĩna kũu ndangĩkwĩra atĩ wĩna kũu nĩ ithuĩ tũiyaga marigũ manyu, nĩ ithuĩ twendagia mĩtĩ yanyu, nĩ ithuĩ tũiyaga mĩrĩo yanyu. Ndangĩkwĩra ũguo. Wĩna kũu nĩ ithuĩ tũnyitagĩra brother yanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ari na rĩithe witũ nĩ kwĩhu, na kanitha wa Ngai ndĩrokire kũmenya nĩ mũhithe. Nĩ andũ ona ũtangĩciria, nĩ andũ nginya ona ũtangĩtaũkwo nĩo, nĩ andũ nginya ona ndũngĩhota kũmenya nĩ atĩa, no roho wa Ngai akũmenyithĩrie. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩkwanagĩrĩra mũthenya barigici rĩanĩrĩire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ tũiguaga we, ta kĩahũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite wega. Nĩ tũiguaga we ũthiaga kwĩganithia Kaperinaumu. Nĩ tũiguaga we ũthiaga kũiga ngumo kwene. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũiguaga we ũthiaga gũthara kwene ũgatiga kwanyu gũkĩhĩa. Nĩ tũiguaga maũndũ macio. Jesũ akĩrora Nazarethi ũguo. Na nĩkĩo kwĩna nginya kamũndũ karĩa getagwo Nathanieli gaikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi getiranĩtie ũguo gakĩnyua tũmaĩ. Eti Nazarethi nĩkĩ kĩega kĩnguima Nazarethi kũrĩa kwa bundi wa mbaũ kuoneke kĩndũ kĩega kwa mũtharamara kũrĩa kuoneke kĩndũ kĩega. No Jesũ amũrũthĩrĩirie ũguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, amũkorire o hau akĩmũria Nathanieli, ona rĩrĩa ũikaire thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkuonaga? Agĩũkĩra, haiya, ĩna ti-itherũ nĩ mũnabii ngũgĩikarĩte harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi na ndaria maũndũ moru na ngoro, na ndoiga Nazarethi gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo kĩega. Kwanyu andũ matagĩtĩkagia atĩ nĩ kũrĩ ngari cingagĩra kuo. Tiga rĩu hurumbarũ ya gũkua thumu, ngari ya magũrũ mana ona yakorwo ĩ fit 5 nginya spare. Bwana asifiwe sana. Matiĩtĩkagia
matingĩtĩkia ona moragia nĩ yao kana ũheirwo no kũheire gakari ũke ũtũgeithie nako na tondũ wĩ wa kanitha wa Ngai ndũkeyambararie, tondũ wĩ wa kanitha wa Ngai ndũgatongorio nĩ mwĩtĩo, tondũ wĩ wa kanitha wa Ngai oha rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre gwitũ nĩ andũ nĩ maraikarire matekũmenya mũno, andũ maramenyire mũthenya ũngĩ ndigũkũhitha na matininĩte mwaka ũmwe wega rĩu tondũ kũrĩ maũndũ matangĩkĩhithĩka. Ndathiaga kuona andũ mũciĩ andũ makanja na nĩ wandĩkirwo wĩra kũndũ kwega. Mũnene ũcio kuaga nĩ wako no njiguaga nĩ wa cooperative meciragia ndĩ ndereba ngamwaya nĩguo nĩ Ngai ona kuona mũndũ ũgũkua rĩ kana ona mũndũ ũkũhe lift rĩ ũkera Ngai nĩ thengiũ ndanamenya ũrĩa wamwĩra. Bwana asifiwe sana. Magĩtũra mĩaka yothe moĩ nĩ anene nguaga na tondũ nĩ moĩ kũhĩndĩ ndarutaga wĩra Windsor kwa mũndũ ũgwĩtwo the late John Michuki. Rĩu anga ũndũ ũcio nĩguo makũĩ ũguo na mbeũ ya mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ aũhithĩte. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona ũrĩ ũmwe wa arĩa matĩkanĩte igũrũ arĩguo kanitha wa Kristo. Ũguo menyerera ngoro yaku no menyerera meciria maku na ndũkahatakwo nĩ spirit ya mwĩtĩo na ya kwaga kũmathia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkahatakwo nĩ spirit ya mwĩtĩo kana ya kwaga kũmathia Ngai. Andũ megũka na rũgano rwaku na andũ matengeragĩra ũingĩ wa andũ. Wetengerera ũingĩ wa ũthingu na ũtheru tigana na ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga matukũ-inĩ make rĩ Juda nĩ akahonokio nake Isiraeli atũre egangarĩte narĩo rĩtwa rĩrĩa etagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Ũyũ nĩwe Jehova hinya witũ, ũyũ nĩwe Jehova ũthingu witũ, ũyũ nĩwe Jehova ũhoti witũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhĩta ariũ na ithe witũ. Ithe kwĩra ũrĩa mehĩtaga. Rekei tũtige gũcoka kwĩhĩta na rĩtwa rĩa Ngai. Tũtige gũcoka kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũcoka kũgweta rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twendete na itherũ. Ngai atũmire Musa akĩmwĩra thiĩ wĩre Isiraeli niĩ ndĩ mũtheru o ta ũrĩa ndũire nĩguo ndũraga na wĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ matikae kũngweta na itherũ. Matikae kũngweta na itherũ. Ndũkanagwete Ngai wĩna itherũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Kamũra-inĩ ga 8 no nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugagwo atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini,
ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithitie nacio nĩ gũtũra igatũra bũrũri wacio kĩũmbe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei bũrũri ũrĩa tũrĩ wa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai. Bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ, gocithia Ngai na ũtĩithie Ngai, na ndũkae kwĩhĩta na ũrimũ, na ndũkae kwĩhĩta na maheni, na ndũkae kwĩgũtha gĩthũri ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũkae gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkae kuma na thutha na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Ndũkareke ngoro yaku ĩtahwo nĩ ũingĩ wa andũ. Ndũkareke meciria maku matahwo nĩ mĩako ĩrĩa yakagwo nĩ andũ, Ngai agakorwo atarĩ ho. We nĩwe mwako wa Ngai, we nĩwe rĩũmba rĩa Ngai. Tiga gwĩtirania na bishop wanyu, tiga gwĩtirania na pastor wanyu, tiga gwĩtirania na apostle wanyu. Aya gũkorwo nĩ mũhoi wa ngoma, nĩwe arethera kanya ga gũkũnina. Bwana asifiwe sana. Apostle wanyu hota gũkorwo nĩ aingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano na ndũĩ, na nowe wĩtiranĩtie nake. Hĩndĩ ĩngĩ githĩ ndiakũheire ũhoro wa ngũkũma? Ndũkahane ngũkũma. Ndũkae kũhana ngũkũma. Ĩtamenyaga ng'ombe nĩ yendirio, ndĩkũranaga ng'ombe nĩ ĩthire gĩthĩnjĩro, ndĩkũranaga ng'ombe nĩ ĩrengirwo mũtwe ĩnyitĩte haha gũtũ, ĩnyitĩte tu, ndĩkũranaga mũtwe ũgĩtwarwo riko, ĩmenyaga nĩ kwĩhire yaigua ndogo ĩkuĩte. Korwo nĩ ĩmenyire ng'ombe nĩ yendio, korwo nĩ ĩmenyire ng'ombe nĩ ĩrengirwo mũtwe, ngũkũma no ĩthare, no ndĩtharaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane. No tũraririkana ũhoro wa mahoya marĩa matongoretio nĩ Pastor Dan na Pastor Margaret Karanja, na no marathiĩ wega kwa hinya wa Mwathani. Ũmũthĩ no gũgũkorwo na kesha. Oyo niwe mũnyitei
Ũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio mũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, Murad